menya mariko yaku Ngai ni amionete utuirio hinyiriirio riu ni ihinda riaku ni ihinda ria guthambio hawuri Ngai agutware hari thiini wake hari kirathimo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wothe gukorwo ni uhinyiriirio ni mirimu mitangiko ni uhinyiriirio na kuri urutaga wira maundu maingi makuhinyiriirie. I pray that you may receive God's rest. Ngai ni arakuhe kiuruko hwaini wa umuthi. Tarugo niguo Ngai erire ciana cia Israeli ati ni gutigirira ni ndamuhe kiuruko ndahoya hwaini wa umuthi. Ngai arokuhe kiuruko giake thiini wa ritwa ria Jesu. Uroamukira kiuruko kia mwanya kia Mwathani. Ngai arokugiria maithori, Ngai aroguthekia. Sara thiini wa mandiko arauga ati Ngai ni atumite theke. Onawe ndahoya thiini wa mweri wa November na mwaka uyu utanathira Ngai akuhe gitumi gia gutheka, Ngai akuhe gitumi gia gukenereruka. Ndahoya hwaini wa umuthi Ngai arogucenjeria rwimbo we uraina rwimbo rwa ruo, Ngai agucenjeria rwimbo winage rwimbo rwa gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu ni Ngai wikaga maundu manene, tondu ni Ngai wikaga maundu ma utugi na gutire kindu kinene maitho-ini ma uyu watumbire. Very true. Yes. Hallelujah. Amen. Tukagosha Mwathani. God has not forgotten you. Ngai ndariganirwo niwe. Uronekana toriganire tondu miaka mingi ukoretwo thiini wa ruo. Rimwe waneiganania na andu na mokona toriganire tondu rimwe kiria gitumaga Dr. Njoroge tuone ta toriganire ni twendete kindu gitagwo comparison. Yes. Ukerigithania. Garora Dr. Njoroge aratwarithia ngari na miaka 23. Yes. Na nie ndina 32. Ndirio naki. Yes. Ni kuri kindu gitagwo the appointed time of God. Nema. Ihinda ria Ngai. Riria riamure. Yes. Yes. Ihinda ria Ngai riria riamure. Na ihinda riu ritakinyite kirathimo giaku gitingikinyanira ndiu kana ni uyu guo. Nema. Yes. Na nikio kuona o mundu ni ari ihinda riake na mandiko no guo marauga. Tondu ngicuthiriria mundu gwitwo Jeremia ri Ngai amuhuthiririe munini muno makiria Daudi otaguo. Yes. No cuthiriria mundu gwitwo Ibrahimu mena mundu gwitwo Sara mari thiini wa ukuru wao. Yes. Tondu Ngai ndabangagwo ni matha ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Amen. Jeremia huthirirwo munini, Daudi munini, no Ibrahimu na Sara mari akuru. Uguo ni kuga gutiramakania kana we munini kana we mukuru hwaini wa umuthi. Ihinda riria Ngai amurite ria kinya no agatuma maundu mothe magacire thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga kuona toriganire uri ithabu-ini ria Ngai, uri muvango-ini wa Ngai. Jeremia 29 verses 11 kiugo kia Ngai kirauga nino nie wiki njui maundu maria ndiciragia horo-ini waku na ngwenda gukwira hwaini wa umuthi Ngai we nowe wiki uwe kiria guvangiire. Ona andu anyu matiui tondu na Ngai agikumbania na kiumbania mahindi maku na gikira kiria kirire thiini waku ni akwigukira uria we wiui, ni akwigukira uria andu anyu makui ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. O toria Ngai erire Jeremia ni ngui wewe wakwa ni ngucagurite toguo ndukae kumaka no ria wothe gukwira uguo wothe gugwatha uguo niguo we ukuga na ngwenda gukumiriria hwaini wa umuthi ngwire ati onawe uri muvango-ini wa Ngai, onawe uri itari-ini ria Mwathani. Ngai ndariganirwo niwe ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Amen. Ngai ndagutirikite mandiko ma gucokerithia mathani marauga ati he cannot leave you nor abandon you. Ngai ndangigutiga ona kana gutirike. Yes. Andu no magutige Dr. Njoroge, andu anyu no magutige wathi haria thimu-ini we na mathina. Na nikio nyendete rwimbo rurainirwo ni Garden Angel. Araiga piga simu. Yes. Pigia rafiki zako. Wahota kuaga murata thiini wa thimu wa kumwira thina waku. Ni magaga. Yes. Lakini piga goti. Tulia iru ariria Ngai waku na ni ukuona between arata aku na Ngai no ngihanyuka hindi ria uri thina-ini. Daudi araigire ati we ni woteithio wakwa, an ever present help in times of trouble. Ati we ni woteithio wako wa hakuhi. Yes. Ihinda riria ndiri thiini wa thina gutire mundu ngitengera guguteithura ta Ngai. Nema. Toguo niguo ngwenda hwaini wa umuthi ona tua Ngai murata waku. Let God be your close friend. Tua Ngai riuriro riaku ati hindi ria wina mathina no hari Ngai ungiurira ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Mandiko ma Ngai maugaga mwihoki mundu ni murume, mwihoki hinya wa mundu ni murume, mwihoki ona hinya waku we wihokete hinya waku we mwene. Ni kuri andu mehokete hinya wao, angi makehoka experience, angi makehoka
guthoma kwao ritwa ria Ngai riogoci muno makiria no kaba tu kwihoka Ngai na to kwihoka Ngai tu ni kwihoka Mwathani na kuiga mwihoko waku hari Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Toguo hwaini wa umuthi we uri thiini wa ruo ngwenda gukwira Ngai ni igwete kota gukorwo ni kuri kundu wana ikanio kundu gutari mundu ungi akuiguire no ona kuu thiri-ini Ngai ni iguaga hindi ira guturia maru maku wika uguo in the secret places kuri uriragira Ngai waku wika Ngai ni aiguite kiriro kiu Ngai nionete minyamariko yaku rimwe tunaga Ngai tatari aware. God is aware and he is very concerned. Ngai nioi na ari concerned muno na thina waku nikio araiga ni ari kurumbuyagia ritwa ria Ngai riogoci muno makiria hwaini wa umuthi. Amen. Araiga ni akurumbuya uhoro ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Turathoma thiini wa maandiko ma Thama